for the welfare of the society and the just government of the people of Kenya, I rise to oppose. Gĩko-inĩ kĩrĩa kĩonekete tarĩ ihera kũrĩ mũmbunge wa Githunguri Gathoni wa Mũcomba kumana na matua make ma kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna gĩa gũtũma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Githunguri Kago wa rendia na milioni igĩrĩ kũhangĩra mũtaratara wa gũtura werũ mambarita ma kĩoro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kanjai thutha wa mũgũthũkio nĩ ndege ya president hĩndĩ ya icera rĩake rĩa ica ikuhĩ gũtumũrĩte ciũria nyingĩ ciegemaine na mũigarũiyũrĩre wa ũteti ti wa Githunguri ni ateti arĩa marendaga gũthondeka atĩ nĩ meguthũkia icera rĩa president nĩ ndĩronire angĩ makiuga atĩ kĩoro gĩa primary nĩ kĩagũithio na makiuga ũrĩa magĩtwagĩrwo nĩ gwĩka ta atongoria tũtiagĩrĩirwo atĩ kĩoro tondũ nĩ kĩagũithio nĩ rũhuho rwa ndege atĩ twandĩke social media tũrĩ atongoria tũragĩrĩirwo nĩ gũka gũkũ thukuru tũmenye ũrĩa tũgũteithia thukuru nĩgetha kĩoro kĩu gĩcoke harĩ kĩgĩna gĩkĩ Urugamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũkiuga nĩ ũgũikara thĩ gũtabarĩra ũrĩa mbeca ici ikũhũthĩka kũhe ũthiũ mwerũ cukuru ũyũ. Na tũrenda tũwoe ta ũteithio kuma kwĩ president witũ. Atĩ nĩ aragũire gũkũ Kanjai na arona hena maũndũ marabatara gwĩkwo. Noguo ta rutani, ta board na ta parents nĩ tũkũnyitana. No kũringana na ateti, gũkĩonekana iherithia kũrĩ mũmbunge wa gũkũ, Gathoni wa Mũcomba, kuona ndũmĩrĩri ya president, ĩtũmĩtwo mũmbunge wa tene wa gũkũ, Kago wa rendia. Kaũndũ kau nĩ ndĩrakaiguire, nĩ andũ marageria kũrehe ũteti itarĩ na kũrĩ orĩ. Nĩndĩretire mũndũ ũgwĩtwo Kago wa rendia haira, na tũrarutwo ũteithio wa andũ acio mbembe ciao ciathũkirio nĩ ndege. Rĩu rĩ, mũgĩkũyũ augaga mwendi ũthaka ndacayaga. Ndege cioka rĩ ciokire na maũndũ mega president augire nĩ tũgũteithia Githunguri ndĩire rĩu ndege ĩkĩrĩ o ndege rũhuho rwayo rũkĩrĩ o rũnene rĩu rĩ tũmaũndũ tũu tũtiagaga no nĩ tũratũmanire athuri acio me hau na atumia acio nĩ marateithirio nĩgetha makĩhote gũcokia kĩmera kĩao. Gũkoretwo na njokanĩrio ya mĩario ng'enda-inĩ kũrĩ atongoria a gũkũ Githunguri makoretwo makĩmenereria mũmbunge wao nĩ kwaga kũnyita mbaru ambunge a mwahũ wa Kenya Kwanza hĩndĩ ya ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩracokire kũhĩtũka ona thutha wa Gathoni wa Mũcomba kũregana nayo. Ĩndĩ mwahũ ũmwe wa aikari a gũkũ nĩ ũtũgĩrĩtie itua rĩake na kũrũgama na ũcamba na mũrũgamo wake. I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya through the finance bill proposal 2023 it is punitive, it is oppressive and it is scandalous. Kwa sababu nia yangu ni kupanga hawa vijana. Si tulisema bottom up. Iko mahali bottom kuliko mtu mwenye hana kazi. Si ule mtu anatembea barabarani ndio ako bottom. Ule hana kazi. Tunaanza na hawa watu wa bottom. Na ndio tumeweka katika hii budget ndio mnasikia kelele iko kelele kwa sababu wadosi hawataki watoe kitu ati hao watu waendelee kuhangaika. Bana aika angena mna hiyo mwige wa Githunguri urauga ndũngĩenda kuona ũkĩgiritanio na ndũgamano ici cia ũteti kuona no mage gũkinyĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa mabatiĩ na njĩra ĩgwete na ũguo makĩũria ũiguano mwambie atusamehe watu wa Githunguri atusamehe kabisa kwa sababu sisi tulimtuma atupatie kile atawapee watu wale wengine maparabara shure kila kitu atupee ndo mundu tugithurite na mundu tutumite nigetha indo atugirire indo aturehere riu riri aregana na thirikari kana mutongori uri aweho nigutucokia na thutha na nikwari ona ndu amwe aria mana korwo mathuritwo magithie makiregana na mutongori wa bururi riu tugikorwo twithina ine miaka 10 Hado ineha Inoro TV kuma Githunguri county ine ya Kiambu jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.